Bwana yangu, muthuri wa kwali toro. Bwana yetu. Acha nikuongeleshe ile utasikia. Unajua for a moment I was there. Ndakoria atiriri, murume gori enyuba. Ni wega ni kunderera ciana. Wacha umothire mwene ni arioka. Mwene ni arioka kwa ciana. Wacha nikwambie. Watigire mwana uigana atia we mwega. Are you even? What are you? Yani ogoretwo kagura nginya na mbeca ciakwa. Nie thie gethe ngahangire family yakwa na tuiguane nake. Thie nie gathukumire ciana ciakwa. Ngithukumagira family nake acoke riu oke nie ahaica mugongo nginya kiasi kiu. Miaka mugwanja. You are not even remorseful. Miaka mugwanja uturite na mutumia nyumba. Kuma ndatheca uguo akiingira nyumba. Did you even love me? Calm down. Did you? Wendo wako ndakuheire wothe. Akana kumenya. Wewe ni nani? Ndiye nani? Najaribu kuona kama unafanya nini huku? Mimi hata nimetoka kulala. Wewe ndio umekuja. Au sawa. Ndio kulete huku ni gwakwa. Ureka ate huku wewe ni nani? Atikuwa kwa madam. So huku ni kwa hiyo wa elimu. Huku ndiko wakwa. Ngoja. Sifai kudiscuss hii lakini my husband ena kudukuge inaweza kuwa umekosea madam. About your husband. Ndio kuja huku ni kwa hiyo wa elimu. Yes. No, ni kuora uga your husband. Ithe wa elimu newe muthuri guo. Ni. Nani riri? Ni ali akwira ni ali mutumia. Mimi mutumia. Tatakija benyigire. Let me first of all. What is wrong with you? This is my house. Even if you but this is my house. This is matrimonial house. Matrimonial house? Yes. And you are making a mistake. He's my husband. Toka. Madam. Tunatugurania na wewe. Hajira terere. Unaenda kuuga wewe unaenda kunjira muthuri wakwa ena mutumia. Wewe wewe nderagira ciana. Tiga inyamwe ekuru. Wewe mama wana baku. Watoto wako mimi ndiye mama yao madam. Sasa watoto wangu kwani hata unigonge? Sasa wewe tajira terere. Ndio maana uliachwa. That is why ndio maana ikio tajira terere. Koma tajira terere. Unapigana hivyo. Ile wa elimu wale wako. You afford that. Ile wa elimu wale wako. Na ndio mandamu nimesikia nimeenda juu. Sasa acha nirudi chini. Sababu mimi acha hebu simama hapa madam. Just here. Ona na uko na makali. Listen. Uko na makali, mimi Mungu amenisaidia, makali yangu iko wapi? Yaani nifunge kwanza. Bwana yangu, muthuri wa kwali toro. Bwana yetu. Acha nikuongeleshe
nikuongelesha ikekuga utasikia. Unajua for a moment I was there. Ndakoria atiriri murume gwori enyuba. Toto ni nyuma haria ri. Now I am down. Muthuri wito. Ona bisa ciakwa ni mwarutire. Na madam uri mororo muno. Uri mororo nikio ginya you know nikio ginya gwathire ugo gwathire. Tajira atiriri. Wacokia ati. Tajira atiriri. Umerudi kufanya nini? Kurudi kutoka wapi? Takuwa kila kitu madam. Ciana cia kure. Tuturete nacio miaka igana guku. Enda chini. Kule ciana cia kule ciuria atiriri. Ciana cia kune ke guciara kana kurera. Tajira atiriri. Cia guciara kana kurera. Tajira atiriri. Niwe ndatigire ciana ciakwa. Akabebe. Na maza ndakuria kiuria. Ati ndakuria atiriri. Kule ciana ndagutigeire nie. You abandoned your children. Na ukaenda ukafanya nini? Naona unakaa vizuri lakini ndio nimetumia rekodi kaka ciana. Atiragira ciana muthuri ata. Wewe ni nini mbaya na bebe? Kuja. Ebu sababu ya respect ya baba wa Irimo. Ndakuulizaje wewe? My God. You're a bitch. You're a bitch. Myself. Unajua siwezi taka kukuguza sababu najua nitajifunga. Endelea tu na unaona uko na nguvu. Sinaona uko na nguvu. Nakuulizaje? Sinaona uko na nguvu. Tajira atiriri. Hapo nigerie. Ati watoto. You abandoned your children. Ne. Oguinetika kashiana. Hitinetika kashiana. Ulindanganywa nda huko. Wahenirio. Ni wega ni kunderera ciana. Umwagire mwene ni agioka. Mwene ni agioka kwa ciana. Nafikiririe. Wacha nikwambie. Watigire mwana uigana atia we mwega. Are you even? What are you? Ona ndirabatara wewe ndo. Ndatakwira atiriri. Oya ona ndirabatara ku explainira why I was out. It's not my business. Gokwira ndareja gwika atia. Ndatakuria tajira atiriri. Oh my God. You know. Haituye tutoto muhere kagala ibi atia. You know. Wagire kwe. Niyo nagugaga we mei. Kurerire ciana cigana. As a maid, erathie ja igacoka igathie ku police. Ne maid iriku ikaraga nayo ciana mwaka wa mbere. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Ni mgani huyo? Mwaka wa 4. Kwani hata wewe hauna akili? Unajua nimekuwa hapa every stone. Tajira atiriri. Ihigare yothe. I then want to surprise you. Ihigare theke igerero ndi haha. I then want to surprise you. I've built this home. This is not your home. How do you even call this your home? Nema wakirekuo. Warekuo oka kuja unaangalia nini nyumba yangu? All this is mine. All this is my taste. The curtains, madam. Nimekupea muda. Toga curtains hizi. Tarora meveishi. Tarora. Have a look. Don't usitaki. Na nekio ndira iguaga atumia makiuga ati ni uraharire. Nekio ndira iguaga atumia makiuga huo. Look at you. Wow. Look at you. Nilisikia ni maraugaga walikuwa wanasema. So this is why you are bringing this. Where is your husband? Nabire correction. And now I welcome you. Feel at home. You are poor man. Come and sit down. Tutaongea calmly. We will talk calmly, madam. Mwithecagirira micine ya andu. Mugacoka mukauga mundu akuga ati ni gwake. Uruga ni gwaku na raini iriku. Listen. Ndakugoririe atiri ndi hare. Murume gware ku. Where's your husband? Yakure murume gware ku. Tajira atiriri. Ati wanjira ulikarite uko miaka igana. Nere. Madam jikarite uko miaka mugwanja. Na peke goire. Miaka mugwanja. Nidiraga ginya undu waku gatondu pecia ganirio
ndakuja ndiretekera tikurakara kareke twarie rugano ruru reke twarie rugano ruru ajirire atirere yes mwathire no kihika niye ngethina ngehika netweje ajirire no wathire no kihika na ni mwatigani no kirega nginya ciana no gicitiga na unajua madam ni mwahikire tamba uje mwahikire atia athire kwanywa kiracia kana athire agikate tuthiete nginya okite nginya mucie na akiaria na aciari mena na ndathire nginya moko matheri ndokire moko matheri na ingikorwo ati angikwira guku ni gwakwa angikorwo ndurite guku nginya ciana icio ngacienda tari ciakwa ngoretwo na cio yani abotige na njege ni wa mutigire tondu ne njui ciana ciakwa ni ireragwo ni meidiri koguo we nduri meidi we okoragwo uri mutumia no iri mwaje tanga meidi na ni godo gamite nake na ciana tajira tiriri yani ogoretwo kagura nginya na mbeca ciakwa nie thie gethe ngahangire family yakwa na tuiguane nake athie nie gathukumire ciana ciakwa ngithukumagira family nake acoke riu nie ahaica mugongo nginya kiasi kiu niwe nginya wa mutumagira mbeca ndacirio na mbeca ciaku ukayathuria nao magurukaga atiriri athire eku ona ni tondu ni ndĩrambĩrĩria kũrigwo ndarĩ kuo nĩ athire yani ona okay bica ciakwa mwathengirie nigetha nicionekane yakwa icingĩkua wakigua so oimire guku akindira na ni njui ni umaraya wa mutwarire kuu so wewe guka muturire-ini wakwa ri ni ndiramenya for sure ukite go solve that problem and my life has turned around. Niye bona ndufati gukorwo ukiigua wina mutunguru beto wari kuwa riri na thaa ici urendwa atia ngoro thaa ici ngoro yaku ihana atia gwiciria rimwe na rimwe mundu ni acemanagia na mundu no ndaramenya ni ugwati acemania naguo ni ndacemanĩtie na ũgwati na gũthiĩ gwake na gũka gwaku mũtũrĩre wakwa no wacenjirie na njĩra nene mũno. Reke tuge ũkĩrathimwo rĩ ona nĩ kũrĩ maũndũ mokaga nĩgetha ũhote gũkorwo ũrĩ ngangari rĩu thaa ici rĩ wendi ndũrĩ naguo nginya divorce papers rĩ ciĩkuo ndũgakorwo wĩna wasiwasi cihanga itherũ ciratũmirwo na digital kana how did you go about that? There. Technology has technology nĩ yũkĩte gũcicoka maũndũ maingĩ nawe maũndũ mothe ũnjĩragwo technology na atirĩrĩ na nĩguo nginya wĩkangĩtie tũmĩaka nĩ ũregaga gũkũra baibeni. Why should I grow old and you are there already? Already? You make me younger and younger every other day.
Now I found love. Thank you, God, for all this. Ikino, ubiyonyendete. I'm such a blessed woman. Kazi amefanya. Bila ni atete. Bila ni atete. Lakini ngoriri ariko? Where is he? Ni akili ciakwa aka ndiraigua wega, ndiraigua ta ndĩ mũrwaru. Can you call him? Tamwete. Ndukamwire ndĩ gũkũ. Eko thimũrĩ. Eko thimũthire. Nakwambia ndauga gũkũ nĩ gũkua mũndũ. Huku kuna kufa mtu. Na ndukamwire ndĩ gũkũ. Muikaraga mũrĩaga indo ciakwa. Alo? Toka mũciĩ. Aca gũtirĩ na ũndũ mũũru. Atakwĩrire nĩ gũthi ndathire na ngĩhika. Agĩkwĩra ni ndathire na ngĩhika. Anjĩrire mahikanirie, no wahikire na no watiganirie ciana. Na wikarĩte gũkũ wauga mĩaka 7. Ũnjĩrire kuma ihiga rĩa mbere gwakwo. Nĩ wonire nyũmba ĩno ĩgĩakwo. Na ndĩrakwĩra arĩma. Na nyũmba ĩno no noguo ĩhana. Nyũmba ĩno ndĩraka ĩkĩ ĩrĩ yakwa. Nĩkĩo ũrona ĩhana. Ũraka. Mwamenya ndiramenyaga handũ. Ũraka rĩu ũraka. Kwĩna mbeca ciaku ũraruta mũhuko goko gaka. Nĩ rĩu mũhendagio airĩtu arika rĩaku ũrahenyo nĩ mũndũ mũrũme wa rika rĩaku ndũngĩona mũndũ ũcio nĩ agũteza. Uweziona? Kairĩtu gaka tiga nĩ ũndũ wa Ũkristo nĩ ũrĩa ndĩ naguo. Ningekuua akore kĩimba. Ndamenya atĩ ndũraga thambagia ngui. Ndũraga thambagia andũ akũrũ. Ndũraga thambagia kĩ-Saudia. Nĩgetha famĩlĩ yakwa ikare ũguo ikarĩte. Nyone tu gĩthaku gĩa gwĩka atĩ ya gũikara. Utoke kutuikia ate mundu hapa nikifanya hiyo yote nikisacrifice myself hiyo much na ndimurakenera ha ona madam ndirakuria atiriri ndakuona ha we ngira imagine macio mothe ndimo yani urahe ni otoire tutwarika yaku murahe ni ukuhe ukahe Rosie, umeniita unipatie nafasi nike. Rosie, kwani kuna shida? Wikarete timu kangu ndagĩgwĩta. Ndakwĩra wikare kũrĩ mũkangu nĩ agwĩtire. Uka wikare haha, you have a lot to answer. Kaa chini.
ira wa irimu. Ginya ona atia nä ndeto irä ici ciambĩrĩria haha niĩ ndĩ mũtumia waku ngĩra Iria Wairimu. Nĩ iyo ndĩragũtũmĩire mbeca 400 na tũrarie nawe. Nĩ we ndĩroria. iyo wabĩotige kai mwaragia rĩ. When do you even talk to your supposed wife? When mwaragĩria kũ thaa cigana? I really don't know. Wairimu kinyire. Tekujua ciũria cia ũrimũ. Ndakuria atĩrĩrĩ. Ha nĩho wanginyirie. Tũtũratwaragia nĩ ũrĩ wa njĩra nĩ wagũranire. Na ndũngĩigua ndithi ũkĩgũra na mbeca ciakwa. Rĩu ona nĩ wagĩire kaunda. Na mbeca ciakwa. Ndakũria tũgĩthiĩ kũgũra. Thurware nĩ mbeca ciakwa. Thimũ teno nĩ mbeca ciakwa. Kila kĩndũ nĩ mbeca ciakwa. Mĩaka 7 wandinagia. No Wairimu. Tũgĩthiĩ nginya mũciĩ wega. Ngĩkũria nĩkĩ gũtirĩ mũndũ woka ũkĩnjĩra marĩ busy nĩ tũgũbanga mĩbango ĩtakinyanagĩra. Thitha kinya kwao. Yokwaria. Na sorry ndĩ gũkũringa ta mwana. You have to talk. Wairimu maũndũ mama. Rose. Ndũkanjĩte. Ũrĩa ũtũmĩte njigue ngoro ĩno atĩ nĩ mwaragia nĩ mũrarĩtie nginya ira. Mwarĩirie kũ? Thaa cigana? Ona nĩ wanjĩrĩte kwĩ mũtumia handũ mũthiaga na mbere na kwaria nake. Njohi nĩyo yarĩ mũtumia waku hingo ĩyo. Nĩ makatima. Njohi nĩyo wanyuaga o mũthenya ũkĩnjĩra nĩ ũrenda kwambia mũciĩ nani tondũ wĩna stress nyingĩ. Na ngĩkwĩra tũthiĩ ũkone mami witũ no ũgĩka ũguo. Kuma hau nginya ũmũthĩ ũyũ ithe wa Wairimu nginya ũmũthĩ ũyũ tũraria ndũrĩ wangwetera ũhoro wa mũtumia mũthiaga na mbere na kwaria nake. Akwĩrie ndathire ku. Anjĩrĩ nĩ woyanire na mũthũngũ na kũu. Na akĩnjĩra no atiganiria nginya ciana. Ciana icio ndĩcirerete tarĩ ciakwa. You know that very well. Ithe Wairimu tũkĩarie nawe warĩ mũthĩni kagĩki mũgiĩki. Ndũngĩahũnirie nginya family yaku. Tuikaraga majengo twakomborete kanyumba ga ciringi 500 majengo. Ũrĩ watchman. Andũ ngĩigua thoni. Tũkĩrĩkanĩra nawe ũguo. Nginya aciari akwa nĩ moĩ atĩ ngĩrutĩra nithi Saudia. Ngetha kĩndũ tu. Ciana ciũke tũtone gĩa kũrĩa ciana. Nyamaza. Tucoke tũkaploti gaka tũgake gatũteithie. Thank you for doing the work you have done it. But kiuria nĩ atĩrĩrĩ. Wakaga nĩ yakwa wakaga kana yake. Ndakuria nĩ wakaga yakwa kana nĩ yake. No nginya twĩtua. No twĩtua ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ mbeca cia mwako haha rĩ ciarĩ ciao. No mwĩre mbeca cia mwako rĩ ciaumaga. Na rĩu harĩ maũndũ maya mothe rĩ niĩ rĩ ndũrĩte investete time yakwa haha rĩ nĩ gũcoke gũthiĩ atĩa ũcokete ũnyonetie ũrĩa ũnyendete. Dora, just look at me. Dora ũnjĩre macio mothe marĩ maheni. Look at me. Dora rehe thimũ ĩno. Look at me. Dora ũguo ũnjĩre atĩ ndũnyendete. You are not between what ati mũthenya yothe nĩ gũteanga tũrateangaga nginya niĩ ũkĩngua ta kana kanini ũkĩtũma tũthiĩ mũciĩ tũrĩa mami aikare na ciana ndigatinde ngĩũka nacio gũkũ ũkiuga tũtigaturanire ciana mami tũ nĩgetha cimũrutage ihoru na ngĩtĩkĩra and I am here now. Tukiuga tũtikongerera ciana ndikambe gũciara ciana ingĩ koguo nĩ wamenyaga ũrĩa wekaga. Nĩkũ ndathire ngĩiba. Wanjetheire mũthuri wa kũwikia. Ithe wa Wairimu tũragũrire gĩtanda gĩa ciringi 90,000 bed. No kĩnyonie gĩtanda kĩu ũrĩa kĩhana. Niĩ na ngĩgũtũmĩra ciringi 100,000. No gĩtanda kĩu gĩkomagwo nĩ mũkonge. Nyina Wairimu 7 good years. You have been away for 7 good years. That does not justify. Ni ũngĩanjĩrĩte ona ko nĩ mĩaka 7 nĩgetha menyaga gũkuona ũhoro wa mĩaka 7 rĩ no nginya ũngĩagĩria mũtumia aikare gũkũ nĩ tũĩ nĩ mũthia mũkahanya na kũu wino no nginya ũngĩarehire mũndũ mũka gũkũ tu ni ndatũrĩte ndĩnyitĩtio ũguo rĩ atĩ njũke kũrĩ mũthuri wakwa rĩ
You cannot wait even for me. I wish I wish ndiraiguĩte nĩ ũrarĩ na kairĩtu na hau nja no ti mũndũ kũrehe gĩtanda-inĩ gĩakwa. That is stupid of the eyes Sauda. Gĩtanda-inĩ gĩakwa niĩ rĩu wenda kũnjeta kĩu ndĩraiyĩkia nja ona kĩrĩa gĩtanda kĩa ngiri igana rĩu. I want another bed. I cannot sleep in a bed that has been slept by another woman. Ona ti ũguo nĩ atĩrĩrĩ niĩ na nĩ tondũ ndũrĩte gũkũ rĩ ndĩrathiĩ kũ nĩ mĩaka 7 that investment of time and love. Kiuria nĩ atĩrĩrĩ nawe nĩ wathiaga kwao gũtirĩ hingo tũtabangaga maũndũ gũtirĩ hingo tũtabangaga nĩtwabangaga gũthiĩ kwanyu hingo ciothe gũtiagaga kumĩra ũndũ anga kwendire kuo mara akĩndehera ndire ya mũico okire na gĩtanda kĩu akĩnjĩra nĩ biacara agũthiaga kũhũra nĩtigĩoga tũme tũtigathiĩ mũciĩ na gũka na gĩtanda kĩu o hingo gwathiĩ gũka ũndũ tũgũthiĩ kũmiti na family yaku gũkaga kaũndũ na gagoka na compensation so you are just using ũndũmĩrĩte kahinda kau gothe niĩ na nĩ niĩ ngoretwo ũkanjĩra nĩ niĩ nyina wa ciana ciaku na nĩ wamenyaga. Just calm down. Ingĩigua ũkĩoria ũhoro wa calming down korwo nĩ mũndũ mũrũme ndoka nake anyitĩte haha nĩ kũnjũraga ũngĩnjũraga but it's for you it's okay we calm down ndũkĩigua thigi. Nyũmba njakĩte na ruo rũingĩ ngũtũmagĩra mbeca ngiri magana mbeca icio ndĩragũtũmĩire cia mũico nĩ ũrarutire. You have to take it back to my account. Ũgakĩre mũka waku na ndĩrakombete nginya mbeca aranjĩra kwĩ mbeca areka ũrĩa na ndĩrakĩra mami witũ na nĩ cia gũkomba aranjĩra kwĩ mbeca etereire ciũke eti ũramwakĩire mbeca ciakwa nĩcio mũrakagĩra nyina. Yes? maũndũ marĩkũ ũranehera kũngĩciroga nĩ gwakwa ndĩraingatwo ũranjĩra horere tu Ngai. Why did you lie to me? Why niliye niki? When I was you are comfortable but comfortable yeah, because you made me comfortable. Ile tu oranyonagia o wendo no kinjira okire urenda ni wendo ucio niguo wendo ndirakuheire marigererio ni mumaya undu nginya ndiraumĩrĩrwo nginya ngahurirwo kuria ndirauga nikuo gutuiga kuri gwakwa nyumba ĩno endiakwo ndiakwo ndire haha wapi nĩtũkĩiguaga Saudia maũndũ wewe ndio yati watana na Saudia siwe kulisikia siwe ngejiri eti tutiatigĩire wega tũbithie nĩwe atĩrĩ kwĩrutĩra nĩ ndĩrutĩire ndige ciana ciakwa na mũthuri wakwa ũgethe indo ndigethe indo at least tumethĩra-inĩ ũrĩa twarĩrĩra wethe kũnjikana kinya nĩ kwararagia yes kaĩ ndũtũrĩte ũnguĩte ona mĩaka igana thaa ici aranjĩra nyume gũkũ thiĩ ngethe kũrĩa ndĩikaraga when I rosire ndeto imwe nginya ũkũrehaga haha ndinona reke ngũrie wĩtĩkio nawe ndũrĩ mũtwe mwega rĩ nĩ ndĩrakombire nginya mbeca tũrathiĩ ndĩrakomba mbeca mathi arakirwo mbeca icio cirarĩhwo atĩa cirarĩhwo atĩa maica ndĩrambĩtie maica thiaga na ngari thaa ici ndĩracoka njĩrwo nyume gũkũ ũmenye niĩ ndirauma gũkũ ndirauma this is also my house amen and I am entitled. Listen Rosie listen ugire nginya ndamwita mumara akirima nĩkũrĩte ũherete yes I had to do that why have you been lying to me all this time? I think you are overreacting. I am not overreacting. You are overreacting ke that was done and I thank God. Okay, see what she had amudaka mushite na mudaka but can you imagine ile wajibu ni ayikanije what exactly let me ask you kairi tutuonaga kugo kameidika umende kwa mafara tunasha lesho cia ndakwira wewe uwene maid nemoka nigirire ha umenyire atia tumaguri ukiuria riu niki nijokire na bagi ciaku ngenete overreacting ke tell me ndoraga ndukie ndurahota kurora mundu kumbe ukoragwo uri maheni matheri we muturere waku na you are comfortable either do correct you make me comfortable did you make it comfortable? You shouldn't be complaining. I shouldn't be complaining.
Okay, investment ya time kayo taona ogwo. It was not about comfortability o kahinda kau. Ginya thaici. I've never been no anyuaga muno kinjira renda njoke tuikarage guku nigetha utigage kunyua muno onyuage riu no arekania nanie tondu rungirakoragwo maundu maya mothe ni uranjirite ri ati siginya ni tungiramenya but you didn't tell me ndwanjirire undu ona atia riu ukimenye maisha makwa matiracenjia etimokaguo you are entitled ginya mbeca ciake ona ni ndirorira. Why don't you Dukahutie, don't touch me. Don't nire ginya besha, daishi ginya ona ndiramna uhana atia. Oguo. Nukuleka njari. Let us look for a solution. Riu utumire cirie ginya besha I have been misusing money. Riu ukiuga atiri ginya ni nyuaga njohi excessively. No ndirakuria ati no anyuaga njohi. Nigetha njoke muci uyu ri. Tuke tuikaranagie nawe ri wanjiririe atia ndwenda kunyuaga njohi ugura. Iyo ndetagwo njohi it is one for the road. Rosie, you made me one for the road and now ona tikafongia njirite uguo kiu nikio kindu kirandura ngoro na tumaheni twori mundu wa ngoma tumaheni tune tu ginya handu ngota kurora mundu you cannot even look direct into my eyes kuringana hari bana wewe ile wao ni kumenya nigo it was a surprise leo fikiria leo watu nikani surprise nini aniga ngire ri jeterero muthuri wako akihingurire ma demohagi miaka mugwanja tutiriga ini ndurite ndenyitite ode ubete gumeri mu miaka mugwanja ati njuke ode mohaги ngomero ingorero ni muthiri ni ndukajire ni kurota ndirarota makani tetwicinde ciama kaire tukamenya kareka muka ndakura muri tuzo ni umuhorire tondu riu nikone ni industry uko kagireja ndakura atiriri kene ubeo hiki kakongo Rosie, are you going to give me time? Are you going to give me time to speak? The Rosie, time that you want, have it. Jera, Uga. Can we get a way out of this? Which is the way out? Which is the way out? Which is the way? Talking about Nishirioyo. That would be the only way out. Wangikorwo ni mama cio ni mo maisha na gabisha karia wanyonirie wari maguru matheri na njuguma wanjirite ati niki mwekaga kumbe macio ni mo maisha maria waikaraga. At least you could have given me heads up that umenyora ginya to maundu maya to kuhando. Rosie, there is always a starting point in everything. Gabisha ka uonire every other man must have a beginning in his life. It is true. Hari nawe ndo haha be unjire thaici ngoro yaku irugamire tondu ru neni nawe haha riu neni nawe haha ngoro yaku irugamire ha tondu nie reki ngwire ona wauga hari yaku irugamire yaku iri haha. I am not losing this. Shigore cioke cinjure. Rosie, ona twatinda tukiaria maundu maya haha tutikorwo na a solution to this. The best thing is we give this thing time. Meanwhile, ni sawa. Meanwhile, gukorwo ndiku no ha ni ginya haro yumaho gukorwo ndiku where will I be as we are speaking? No agikorwo besha icio cirari ciake mathe ndari na gwa guikara did you even think of that? No yashiririo horo wa ginya mami witu Did you even love me? Calm down. Did you? When the wako dako haire wothe I gave you and your children. Now what is all this, Rosie? And your children. Love them like my own. I love them. They are made in the Kashina Shapa Kuma Kiaberia. Ginyava ishi. Kumbe nani oradhakaga kumbe tinimwaya na you even talk almost daily. Yesterday you talked. Nikienda Ugatigire kuganika ati akagothie tugakarute. Ndakwira atiriri ni ngwendaga muira. Kagure. Eno nyumba ni guku. Twende. Ati. Uturohehaga mai mandu. Saudia. Unithambagia ngui kagure. Nduraga nyitaga ngui. Thikiriria nduraga
nyitaga ngui maguru ngĩcithambagia nginya maitho-inĩ na mbico ngacoka ngathambia atumia na athuri akũrũ niĩ ngĩmariaga mai nawe reke ngwĩre tũirĩtu twetũire atĩ tũhenagĩrĩrio nĩ ithuri hau ũguo makarĩagwo indo ciene tũtiendaga gũkũ mũndũ ũcio mwĩna gũtue Can you imagine? You can imagine? Oh, no, muka waitho wa waitho. It's unimaginable. It's seriously unimaginable. We ndũroyo ũyũ nĩ arĩ mũtumia. Na ngagĩthiĩ na mbere na gũikara Ũyũ nĩ arĩ mũtumia. Na no ngĩthiĩ na mbere na gũikara gũkũ. Ultai. Ultai aramwĩrire nĩ ndahikire atĩ na ndarĩ ndĩmũmaraya na nĩtwa divorce. Aitha wa irimũ nĩkĩ maũndũ maya nĩkĩ. Taririkana hĩndĩ ĩrĩa twathiaga ma ati ona tuikarite handu kamutei-inĩ nigetha bange tuguthe tutingionire ba guikara ciana ciarĩaga mutu mwethi ciana ciarĩaga ngoja gutu nigetha tuone gwa guikara riu ona tubesa tunini uguo ukiamburuka no kinjita maidia akianga ingomisete ni igwaga giconoko kinjate ni umisete we nawe rĩ ndũngĩrora wone mũthuri ũyũ nawe ũkũmũrora ũguo nĩ ũrona nĩ mũndũ wĩna mũciĩ reke ngwĩre itaigua ta ingĩgũrũka atĩ rĩu gũtuĩke atĩ tũindo twakwa tũrĩa tũkũmĩte na ruo rũu ruothe rwa sacrifice atĩ rĩu ũyũ nĩwe ũkũrĩa na nĩguo arĩte ngĩrĩ mũtumia ona you know I Mata have invested okay, it's true ta reke ngwĩre ona mũthuri ũyũ ona rĩu ndiramwenda nĩ akue mũrigo wake waconge na yeye kagũre mũtiko nina mũciĩ mũirĩtu wahenekire o ndahenekire na nĩ wendo it is love tũirĩtu twathi na nĩ mwendete wendo atĩ ona gĩkĩngĩ kĩngĩũka ona mũthirimo ũngĩũka ũrũgame nawe nĩ gĩkĩngĩ nĩ wendo you could not even look ũyũ ndona ndĩrathoguo ndawa irimũ nĩkĩ it is just a number wendo ndũrĩ mĩhaka rĩu rĩkĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũtigakĩie mĩhaka-ĩ no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩma ndingĩtũra ũguo ma atĩ rĩrĩa abatiĩ gũka ona ta imagine Ngai nĩ mũnene. It was a surprise atĩ thinking that I was coming to surprise them that week a surprised. Thank you Ngai nĩ kũndehe Ngai nĩ aroe wĩhokeku wakwa no nginya ngĩra ũprove si korwo nĩ ndĩramwĩtere nĩ ngũka angĩmenya ũrĩa angĩbata mabĩndĩ ndigakore kĩndũ ithaa irimũ nĩkĩ gĩgũtũma ũriganĩrwo na ihenya ũguo no tume tuthi twarĩrĩrie ndĩ mũtumia waku nĩ ũracokia kĩũria kĩu gĩgũtũma ũriganĩrwo na ihenya ũguo hau waririkana harĩa mwambĩrĩirie na kagũre tondũ no ndĩrakĩona kaĩ gũthiaga atĩ wokaga ũguo ũtarĩ kĩndũ ũgatinda ũgĩthiũrũka ndũnona wĩra ngakwĩra tũmarigũ tũtũ nĩ ngũruga na kamũcere opportunity kiuma nĩ na inyua irĩtu rĩ athuri mendete nĩ kuona tangĩona mwanake wa rika rĩaku ndũkane madam to kũnjarĩria ũru Akĩrĩ tondũ haha nĩho ndonire ũrenda warĩrio wega we ũrona ciũko ũyũ nĩwe wanjĩrire njũkĩte wetanjĩra atĩrĩrĩ ũraigua atĩa teĩkĩre kĩratũ-inĩ gĩakwa na nĩkĩo niĩ thaa ici ndirĩ na ũndũ wa kuga hau nĩ ndĩrarora o nĩ ũramenya ona ndwagĩrĩirwo gũkorwo haha no nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ ngoretwo ho mĩaka yothe onawe rĩ ona nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩrora tondũ nĩ ngoretwo mĩaka ĩno yothe rĩ arabu to mĩaka nyingĩ ngoretwo atĩ arabu ũracokera tũmĩaka tũu ũkenda kuga atĩa na tĩtakwĩra atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kanyanga tanjĩra atĩrĩrĩ ũrenda kũnjĩra atĩ tũgũikara gũtũrĩa Keni niĩ ndĩ mũtumia wake atumia aku erĩrĩ ũhoro wa mũciĩ waku na wĩcirie ũhoro nginya ciana ciaku ithe wa irimũ ciana ciakwa babe ciana ciakwa nĩ ciana ciaku no kamwĩta babe ũkĩonaga mũtumia wake arĩ haha tamenya ciana cia thikũ ici ndiramenya ũrĩa mũreici Just excuse us. Excuse what? Just please. Nĩ ũndũ wa ciana ciaku na mũciĩ wa irimũ nĩ mwaya nawe rĩ
nawe ri tamenya ni ukwendwo wikinye we kunye gutu atiriri na ciana ni mukwenda mwikinye gutu tondu wa riri meke yothe onawe gutiri kaundu ona kanini ungirarorire wone ni kuhenio rahenio atiriri muthuri to uyu nikimurerana nake ati ni muthuri gu uyu ndurona ni rika ria thoguo wendo nduri mihaka wambe umenye uguo wendo wambe umenye uguo nawe wendo abe unyite uguo wendo nduri mihaka na ni atiriri kiuria ni atiriri ni I was very innocent very innocent ti innocence kuu ni kurita na wambe witikire ni ukoretwo uri muritu ukoretwo wi mukigu wa ukigandi ndiretikira kiuria kia mbere ciana ciaku iriku chimushi ciĩ muciĩ ndũngĩecirie nĩ mũthuri ũrĩkũ ũcio ũngiuga nĩ akwendete na arakwĩra ciana ciaku ũtige mũciĩ ũrere ciake hau ona reke ndĩmũdefendi mami witũ anjĩrire ciana nĩ agũikara nacio tondũ nĩ agũtigana na ngapu na niĩ ngĩũria atĩrĩrĩ ngĩũria mũthuri wakwa atĩrĩrĩ mami witũ athi na mbere na gũikara ciana kandĩcire hakiuga tondũ mamu wanyu nĩ akũmboeka mũno rĩ reke ciana ciĩke atĩa na niĩ ndionire ĩyo ĩhana red kĩũria kĩngĩ mũrĩ mwathiĩ kwao nĩ mũthiaga kwao na irimũ maũndũ nĩ mekĩkaga na rĩmwe gũtikoragwo kũrĩ kwenda kwa mũndũ tiga gĩcaitani ũragĩ ũkorete mĩaka mũgwanja you are not even remorseful mĩaka mũgwanja ũtũrĩte na mũtumia nyũmba koguo kuma ndatheca ũguo akĩingĩra nyũmba I don't even know what you're telling me. Just a few years. But I'm sorry. No, you might not to get it. Sorry. Kono niwe wanyita na mũndũ rĩ. How would you have behaved? Na not just mũndũ. Ukore atĩ ndahikirio nĩ mũndũ. You would call it quits the way I'm calling it quits. Ona ndwagire kũkĩnjohere tondũ ngakũtata misuse mbeca iria ũndũmĩire iria ũndũmagĩra iyo nĩ ũrandũmĩire 400,000 of which I really appreciate and you are really hard working lady. Yes, you took advantage of my stupidity. Twina o maita matatu twabangite guthii kwao ni kuri mawira anjiraga arutaga muthenya ucio kwanja ni ahurirwo na tu ahurirwo thimu turi nake and I'm not lying ahurirwo thimu turi nake agira uria wa muhuri agotigane na ndeto cia thimu tha ici tukiaria uguo ngiranjira atiriri ni ndathire rina hindi kwari na igongona ria rina ni ndathiite ni oya andu ao ni akwonanitie na family yao kwao ri uyu no umenye tata we aikaraga kuna guka we aikaraga kuna cu we aikaraga kuna mama we aikaraga kuna nduri hakiri onawe anjiraga hingo ciuria kingi muthuri wina miaka ta eno ri miaka abioreke tie gutindoke gweta miaka thaici no unjire maundu macio reke ndikie kana gaka mundu wina miaka ta eno na ciana cia rika riu ri ureciria ciana icio ciaritwo nu na diare uria nyina kana akoragwo anjirire ni moyanire na andu aria mathiaga murimo maita maingi macokaga nake anjirire maica ni athire nake ambia na agitigana nake na ngarigwa atiriri ona we reke ngurie ri ona we uri ta mundu ri we kire iratu-ini ciakwa we uri atiriri gutire hingo ndamanyita makiaria na andu gutire hingo nginya tondu tuwete muiketie muhuko mutindanagia nake kuria guothe aratinda niguo mutigitindanagia nake ni atia ndagire kuona muthuri ucio arutaga wira uriku anjiraga arutaga deals cia kwendia ngari deals iriku cia kwendia ngari ngogari nicio ciakite muci uyu aire tu thikũ ici mũrahenio nona inyuĩ tondũ mũrenda mwetherwo indo ũkaingĩra kũndũ gũthondeke gũpambe ndũrenda kũruta wĩra ndũrenda kũnoga nawe rĩu rĩ atĩ ndirenda gũkũnoga umenye kũrĩa ũgũthiĩ na nĩ atĩ ndirenda kũnoga na umenye kũrĩa ũgũthiĩ mĩaka mũgwanja nĩ wateangĩra thĩ gĩtũmi nĩ tondũ ndwendaga kũnoga ndũngĩenda kuoyana na mwanake waku mwambĩrĩrie na mwethe indo hamwe ngiuka ngigwaka ugituika mundu murume
ngiguthambia nginya gacacitaga kanoni kugurire riu urakena gwe mundu murume wambataga stairs ukambata usoke riu ke unjiri maundu ni mahapenaga maundu mahapenaga. Just calm down. If you start talking to me like that, no ririkane muiritu uyu ndi guku ndararara umenye kuri urathi kumuikia kana urathi kumukombolera nyumba kana urathi kumutwara ku. I don't give a damn. Maskini. But I want to request one thing. You know, you go to Makoro violent. You are supposed to ask yourself, is my violence justified? If it is, forget talking about it. Kwena isisho tegero nyumba ta imagine that yet because nyumba kado. Why don't we sort out all these things? To you it is very simple, because what you did is very normal and very kawaida. But I mark my words, what you have built in me, look after. Maskia, what you have built in me. Mahetia nimekikete. What next? Because hari udunie next ni ukunjuke uthie ugethe mwanake wa rika riaku mwanjie mucii woe ciana ciaka no coke kuri ithe tigana na mucii we auma guku mucii no netukigirirwo iga tareke kwire nduri thayo ungiona ungiciria ati ugwaka mucii uyu na maithori makagwo ni tondu ndarihoka guri agithii o uguraigua kiuga na riu onawe ngurie ni akayokarire agika tondu ndarihoka guri agithii na ni njui wira uria kaguri akoretwo akiruta na akoretwo akiruta wira ucio nigetha mucii wake urugamirwo na ni urugamite gucokete gugatuika kairitu ka miaka yaku niko gaguka wagirwo gukorwo ukiigua thoni nyingi muno thaici wagirwo ni gukorwo nginya ukiherera mutumia ucio na atiriri nyake uthi uhoe Ngai akuhe muthuri waku na reke ngurie ni nguherana ni gwika macio mothe no uraroraga ciana ici ciake atigire ona kare atigire ciana nini niki ciana ici ndicirerete tari ciakwa miaka mugwanja mwana atigire nginya atonga ithuĩ ona tuwi wini ni tuonaga kairitu kara mwana nginya atongaga nini ni ndamurera ni tuonaga kairitu gakiingira guku na tuoya atiriri onawe ngiri mwega ri nditimurata waku ni ungiokaga nginya kurora ciana ciake no okaga kurora ciana ciake ngakwira ndi murwaru ukanjiriria pole ngakwira kwina situation njuru ukanjira pole ngagikira ni uranjira pole when you know tondu ukihikania you are not expecting me back agikorwo ukihikaniria nyumba yakwa you are not expecting me back gwambia atia kuria hari okwambia o hau ambitie no guti wambia hari ni njui hena uritu but the faster you act on your life the better tondu maica no nginya mathie na mbere nwanyita na ciana ciaku nĩ irakubatara tigaga gwiciria ati no winyitirire mundu rume ati akwire we aguseparate na ciana ciaku we orere ingĩ ona ciaku nĩ irakubatara nwanyita ndecirie na wicirie na ihenya ndecirie na wicirie na ihenya Let's sort out this. Mundu akuingira maitho no he handu hakinyaga ri akiri kahinguka kameguru hau na ndukate gukorwo wi violent nyai niki urakura kurira maitho kaka gure horetha maundu ni makwagirira tajira atiriri put yourself in my shoe. I know
It is having done I favor te ohete mundu ugatora turagiria rume maru ugathambia ngui ugathambia andu ucoke wige mundu ndaria no uyu ni arona mahitia make na riu ona ni mukunjohera tondu ni text mutungatiri tonogia tugethe thani ni text mutungatiri ona njire njiro aumo haha hakuhi aturaga no ule ndatigire kana kuri no we pale chini yaciritie kumucenjia no nitwa maundu ni macenjirie ni hau Ngai no wahiwa gwita mutungatiri itho irimu na nyina irimu ukihana atia ndiragia nyina irimu ndi ucio no ndiramenya ni umuthi agiukire tondu riboti ni nyitire na ni ndumirwo ka message nikio ndakorwo ndi thiini wa gitau giki na ndoko na ihenya tondu riboti iranyitire I got a bit concerned. Tia bit ni nduke concerned tondu tatungatiri kana tamutungatiri maundu mamwe twenda kuiga maundu raini na maundu no nginya mathie kuringana na kwagirire especially maundu megie mucii no nginya maundu macio marugu muno we mundu gwitwo ithairi ati twonanaga no kurinde totale wanjira hau niguo kurinde totale wanjira ndeto icio ndaigua uhoro wa muiretu uyu ngimwita muiretu ni njurite njui ati muiretu uyu ari mucii uyu ni undu wa guteithiriria ciana cia nyina irimu aguteithiririe ni uramuriha kwoguo na njira nguhire ndurite njui muiretu niki ni muritwa wa wira no gucoka kuigua ndeto ndaigua ri na nikio ndoka tondu no nginya maundu mamwe marĩrĩrie pastor reke ngui ni twaririe iyo na ithe wa Wairimu na ngimutumira ciringi 100,000 macio ni oi ule turarikanire eke mana na ni oi ule arabati gwika no ndina mwira ni ndiroka miaka yo mugwanja ndirauga atiriri atondo ni ndona kawira ni ndaruta kawira kena overtime wega ri na ndona mbeca ingimutumira na ikuigana maundu maitu na maundu mangi tondu ri akwa ni ku maintain ciana na kina maundu maitu ri ona mwira kinyo no muthio ni agurite broti kina katasi na mbeca icio o mbeca icio ndimutumagira kanjira hana ni garokironire anona no agiakite o hau ni ona dina problem mbeca ni ake investite lakini ndiraciragia ati na mawira wa mapasta na kwirutira kuria ndirutire na guthambia ngui ciene maguru ngiheaga atumia mai ati tata auga ngui ogate ni nduire Saudia ndirathambagia ngui tondu ni guthambio ithambagio ni cithambagio ciandikagirwo kinya andu maguthambia na tucucu tutu tukuru na tutu tukuru aciari ao maremiro matekaga ati ukaruta wira ucio biu ukaruta wira wa overtime na ki na ni mokarigwo na ngakena ni ndireka ati riu ndirauga atiriri ndirehete miaka ingi iyo riu ngoro riu twahuruka kabisa tunyumba teno ndirenda at least ya bate nigetha tuona income no ndauga atiriri ndaikara miaka ingi mugwanja ndongira miaka ingi itaindamuona ri hata mimi ni mtu na ciana ndidaciona ndauga atiriri awile ni kumekate ni kuma surprise tondu na rajiri ciana ni kahinga rucio ndikanonyita ndakuleta wega riu ri ni kari ndungiro ni ona ngui ni mundu wao uta imagine atiriri pastor sincerely sacrifice ile ajikite ngararaga na minoga ta mutangui ngaikaraga urufiu nigetha twike ati nake ni hindi last month aranjirire atiriri riu kindu kira gitigarite tutari na kiega ri ni gitanda ni mane ndiramutumire ngirigana rimwe tondu anjira gitanda kia ni gikurinji gatagati kau gitanda ni aranjira ni gikurinji rimwe cia gitanda aranje na ni magitanda ni ndakiona ni kiega no icio ni atiriri ni ro imanjiri mwiritu gutwikite ri ono oko riko magira gitanda giako my matrimonial bed
kama ni pastor ni ndire no ndo Arule. na ndire no ndo nge pastor ndira kugatiriri ni ndikumutiniria comfort ile arari nayo but mimi nataka waende na msichana tutanakinya ina irimuri na nikio ndoka eke maundu ma uria ithuika ni guthondeka twikaga atia wambere ucho wapi umenye ati uyu ni mucii waku ndiu inyi ningi mu ithi ndikimwe uyu ni mucii waku na nio turari uhoro wake ona mbere ajukite kuri muyitu uyu uyu ni mucii wanyu na njuga atirĩ ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Irimũ ũtirigo cia kũrĩ na atumia aingĩ mahana ta atĩ mũtumia aragũtũmĩra mbeca gwaka nyũmba ta ĩno ũguo agagũtũmĩra mbeca cia maũndũ marĩa mothe hihi ũgĩkĩte kahinda kau gatarĩ kuo ti atumia aingĩ mathiaga nakũu na mageka atĩa na makagũcoka we ũgatigwo na gũkũ kaigua mũtumia nĩ athire na maũndũ make manene sawa rĩu rĩ nyambe nyume hariwe kana hari inyuĩ njoke harĩ mũirĩtu ũyũ atĩrĩrĩ wathirie atĩa nĩkĩ mũndũ mũciĩ wene rĩ ni ndiokire guthukia mucii tondu na ngioka guku ri guti mucii ndakorire tondu mucii wakagwo ni muthuri na mutumia itigunda gutire mucii ndakori na gutire ginya mbica ona ndakorire ya mutumia kana ginya ngirwo kuri mutumia mucii uriku I was not ugioka wokire tata kwe ndeto anjiri ati kuri mutumia anjirire mutumia ni mekire ati na mutumia ahuraga maraya kuri athire na ni arikanirie nake na ginya tuikarite ni anyonirie document ciariho akinjira ni masamaraizire maundu madigano na nie ndire ndaigua mucii uyu ithwa Irimũ makiaria na mutumia uyu tondu arauga ni maragia nake nie ginya kuri muthenya kana utuku ndikwe maragiria kuna maragia riu koguo ukoretwo guku oya ati we ngiaka guku ona gutire nyumba teno ndiariho nikio ndirakwira gutinie mucii ndokire no amukorire ambiriirie gwaka yakwo turi guku niguo ndiakuria kwa rũthingi no wakitwo exactly tondu riu hindi iyo akiri na mbeca ri ene ukiaga mbeca cia kuiga mundu riu ri na kurire ni woraka anjirire ni waraka ati mutumia yake ni akiri atia anjirire mutumia ni athire Mũrĩmo ithe wa Irimũ uyu ti mũirĩtu mũnini uyu wa mbere uyu ni mũirĩtu mũnini riu why take that advantage tondu nino njuge niko take advantage kuya mũirĩtu now kai Ngai wathire ku tondu maundu matamaya ri ndingi expect mundu gwitwo ithe wa Irimũ meke atia I mean ndiwe ni atia na ngwici atiri na thina munene muno tondu turahunjiria andu na matire hawashiki ati mucii ni kindu kia bata muno a family ni kindu kia bata muno no ni family riku yakagwo miaka 7 mundu ndari acoka miaka 7 riu wondu we wakire tondu niya ni kwendegwa miaka 7 ri ndire ndona okite guku no mundu na nikaikaraga agoka miaka 7 iyo ri akaguteithia mũirĩtu wetagwo atia tagwo Rosie ni wetagwo Rosie ngwire atiriri miaka 7 ri ni ngwicia ndirona wira ugitumikia miaka 7 guthira wa mbere ni nyumba iriku akoretwo agietha mbeca ona ciana iriku ciaku ciana iriku si boarding na no ndiego ri boarding na no ni mwethi cukuru iyo ciaku iriku na ni ciakwa ci cukuru citikoragwo boarding cina mami itu no ndamu understand tondu riri ni kwirwe rigu nake o murigo wothe na mahitia mothe ri ona muno mahitia mothe niwe tondu we miaka yaku ni wabati kuona okay no runo tondu wa gutwarirwo ni mwiri ndiwe niki ndukiota gweterera mutumia waku miaka 7 ti mingi ona ningi ri wendo uri ho wa mutumia wa mundu ri gutika indo tangika atia andu manoho makoho miaka na mutumia mwega ona ko ni miaka 10 kana 20 mutumia ucio atagirira muthuri wake ginya kiate ndaikanagia
now luwe wambiririe na ungairi what happened you know jugwira ucio ni horo wa mwe na gutiagirire in any case mahitia ni monekete nyina irumu nona and I understand I feel your pain na ndira understand pain yo kana ruo thutha wira uyu gwacoka gwika ha urakora kundu na mundu ki riu nawe muiretu gwitwo Rose nawe ona no ndira ku understand na nini ngenda woe advice yakwa ta mutungatiri wira triri all is not lost wagirirwo ni ndagika make decision umenye muthuri ni gukoyania gwikirete ndakuheire horo wama okay ndakuheire horo wa riu ri witikie Ngai weherere muciuriku anja pastor yeah ini kahita karia koretwo guku riu thikiriria nindanyita na ndakwira ndauga atiriri nindaku understand I understand you kabisa nona kaida ko ukoretwo ri gukuri mwiri atiriri sometimes na most of the times na muthikirio na inywe decisions iria to make ni koragwo nake na maumirira kana consequences ire njega kana ire njuru so the minute you make the wrong decision umenye the consequences ni chigo kuhutia na njira tarike wrong decision ni gwitikira kwendu riu we ukiona ndari wrong decision tondu riu the thing is no ahenirio na tuonire maheni hindiriko but then decision hiyo yori wakuheneka kule ni ashira mashiro ni erashira mashiro matarike decision ikinya ni kwaga kuhuthira hakiri ciake yuria ciuria no kuri ciuria ngeyuririe nigetha hote kumeka ni kuhenia arahenio so to salvage kana goko kuhonokia riu situation ni mwana waku because you are still young 27 years you are still young okay irrespective yake uriona urina hope reke gwire gota mutungatiri there is still hope the best thing and the best decision ugika nigetha ulibazi maundu maya ni kweherera mutumia uyu wake tarega bebaria aya maikarite thi ha mutungatiri areita na mutumia wake no maikarite manjiririre nyume guku na gutiri undu urauga ati ndangihota kugo tuko kia muico reke acha uyu niwe muthuri wakwa runo atiriri niwe muthuri waku kuringana nake nipendi atike mwiretu Rose thikiriria ndakwira atiriri ako ni kwenda guteithika hii nyumba ni igwa riu ona ule wekete ate ona mwaki nu ni kuhenyo karetwo gikate ona we no kuiganira guikara nyumba yakitwo ni mutumia ungi ino yothe ikirugamo yakitwo ni mutumia ungi utamenya na riu tondu ni ruta mutungatiri ndigikwira atiriri ati ndigikwira ati wikare kundu kuriku because it is not right. It's not your It house. is not right. It is not your house. Now where where njira ndaba ukunja guo njira uria uyo mwiretu agitua guthi goti ni ona uri na mahici njira uria bataire gwika tha ici tell me dora itho irimo dora unjira njagirire ni gwika tha ici I forget about all this. I forget about all the years we have spent together. I forget all about the dreams. Ata mwiretu aduveti kutika emotional but just a minute. Tatikiria. Todo intention ti yako ku heart. Nita mutungatiri. Ni acha mutungatiri yona dora kwenda wakwa ndore ndokire uko nani de mutumia. No. Ndokire nani uko de mutumia. So listen, I understand you perfectly. Nitaigwa no riri kuri maundu matangithi na njira citu maita maingi muno. You see? Tonda kwira ati wikara gukuri. Ndauga giko giki ate. Atiriri we wagenageria tu. Twambiririe hau. Wagete kunjira we na mutumia niki. Jikarite haha miaka yothe. Tell me. Alia ndojere. We itho aimu. Ni ukati mwitu. Mwire just the truth. Waga kunjira niki. Ukangurira nguo njega tuwa tuthie mucii. Ni wokire kumbe mbeca ni kuheo rahetwo. Twari tuthie mucii aroka na gitandara wa nikio kwitira gwika. Okay fine. Atriri. Pastor, taka undu nyingi kuga.
nyina wa Irimũ athi outside the country thutha wa mĩaka 2 ngĩanjia kũigua information kana gakinyagĩrio ndeto ati nyina wa Irimũ ya hikirio nĩ mũthũngũ Ngachĩra atĩrĩrĩ, Nyina Irimũ nganjĩtamũria atĩrĩrĩ, tondũ nginya iyo nĩ tũrarĩtie na ngamũtũmĩra 800 na nduire project ĩno tũtũraga twĩkaga rĩ, nĩ harĩa akira akanjũria kana mbeca ici ndĩmũtũmagĩra cia rĩ, nĩguo tondũ nĩ wewe nĩ harĩa akira akanjĩra nĩ atige gwetha itũmi kwĩ justify na ndenda kuga atĩrĩrĩ pastor, I don't need him, tondũ ũcio nĩ ititi, I don't need him, oe mũndũ wake wende no ati no arĩa kĩaria atĩ araria atĩ ndũraigia maru kwa arũme ngĩruta wĩra acoke andike. No, let's not go there tondũ rĩrĩ nĩ gũthondeka twenda mwĩre atĩrĩrĩ, mwĩre arie kiugo kĩa mũico nĩ amwendete nĩ mathi mi sina problem pastor. Acha nyina Irimũ Ndake ngwĩre pastor wĩra ũrĩa ũrĩ wama nĩ atĩrĩrĩ, me I don't need him, tondũ we aranindi na maranida noguo rĩ niĩ amoke mĩaka 7 nditũire niĩ kĩrĩa gĩakwa kĩnene mũno haha rĩ nĩ kĩhiko gĩkĩ gĩkĩ atĩa Kĩrũgame. na nĩ ũrona hena kĩhiko we nĩ harĩ hakwa kĩrĩ ho tondũ rĩrĩ kĩhiko kĩrĩ ho tondũ rĩrĩ ũrĩa habatie gũthiĩ rĩ nĩ ũhoro wa kũrekanĩra. Okay, Na ithe wa Irimũ nĩonete mahĩtia ma. ithe ndarĩ araria ũhoro wa mahĩtia. so the best thing no decision no make decision o rĩu no kana make decision ya gwĩka atĩa ya kwehera ũtige mũcinge Nĩkwĩrire. twanyitana Atĩrĩ pastor, tuge onawe ũkuga o ũrĩa aya marauga ndĩrauga marauga ngorwo mĩaka ĩyo yothe it was all for now. it is good for you kuma Ciana nginya bond ĩrĩa ndĩrarĩ nayo na ciana cia ithe wa Waiguru hatina nĩreke mũirĩtu nĩ ciene hatina nĩreke Great bond na ciana ciaku kaitwa. there was love wasn't there? Gũtiarĩ na wendo gũtiarĩ na wendo njĩra ndora ũnjĩre kana ũguo mũtungatĩri arauga nĩguo kwagĩrĩire gũthiĩ. You want me to leave this house? The dreams that we had together. No. Mibango mĩnene tũrabangĩte. Nina bagi cigana nĩ ũgwĩta nduthi. niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ mũndũ wanja wetagwo Rosie it is for your own good ana tikũmũria kana nĩguo arendeka atigwo nona tondũ ũrĩa arenda rĩ Gũkũ ngacoka kuma ũguo ndaria nawe mũtungatĩri wandeaga gũkũ ngacoka kũingatwo gũkũ ũyũ nĩ mũcemanio. That was the plan. Aria atiga gwĩtua mũndũ ũme kĩguoya. That was the plan. That was the plan. Kuo ici ciothe ũtũraga ũhumbaga ũnjĩraga maica makwa makwagĩrĩra nginya gũkĩra ũguo. Iyo ndio ilikuwa plan. Wagire kũnjĩra nĩkĩ ithe wa Irimũ na ningĩ bangĩte njĩra nĩ ciakĩte ici ciothe ici kamũtũraga nake atĩ ũguo nĩguo atĩrĩrĩ ona rĩu rĩ harĩ ũndũ mũita niĩ ndĩranyita no ndĩranyita mahĩtia mo reke njuge nĩ tondũ rĩrĩ mũirĩtu o nake nĩ ndĩramũ understand angĩkorwo nĩ maikarĩte nake ahinda kau gothe akĩona gĩtarĩ mũtumia hata niĩ na mwana Tondũ nĩ mũnini rĩ, reke athiĩ akanjie no mũciĩ wake. ndikũ expect reaction ta ĩyo Ehe. arĩa koguo rĩngĩ arĩa arakara gĩthaka kĩu Takagũki. nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ gwĩtukania kũu nĩ kũnireti down. rĩu rĩ no ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno tondũ rĩu tũtiramenya nĩkĩ nĩwe tũtiũĩ no ũndũ-inĩ ũtuo mũrabatara inyuĩ makĩria we gwĩka atĩ ũcokie na Ithe wa Irimũ
mwili tungetoa Rosie ona ni uhoro ndirauga ni uhoro ndirauga kogo no make na decision ni thengio muno ni itua riu watua utaguconsider utaguconsider hinya uria ndumirite na kahinda karia koretwo haha ndakwira atiriri ndawa irimu wendo wakwa ngikurutira thito wothe atiriri Rosie kuri ndagotera uraje nawe gikeno giaku ni kiiganira no ndauga ũũ nyũmba ĩno maithori marĩa mothe atiriri Rosie maithori marĩa mothe maitĩka mũthenya wa ũmũthĩ likizige ni ndiraku understand no riri ndirenda understand mũtungatĩri at this particular moment ndirenda understand ona hanini tondũ angĩkorwo no understand decision ndĩngĩakorwo ĩrĩ ĩyo acha nawe ithe wa irimũ ndora wega ũguo nĩguo ũrandoraga hingo ciothe Rosie ndukamake time will heal indo no ici ngumagarie ngukuithie nawe ndiraria nawe ũngĩgetwo kwarĩria kana gwetha thayũ handũ you should always consider because all this time I was a victim all this time na nigudira nyũmba ĩno yothe ici ciothe ici tũgĩthiĩ nginya kũrora ndu akibonda mbeca ndukamake next time ni ukamenya ukihenio now you are Waisaka wewe thina uria munene na nigudira kwira atiriri nawe thikĩrĩria haha Na wewe wekira nyamaza nimesema unyamaze I am leaving ona gũkũra gũkũ ndikego nĩ kwene it is okay uria mwa decide ni sawa na wewe usikize ndora haha sitamalizana na wewe mũtungatĩri ndũgatũme kwagĩre gĩtĩo don't talk to me right now sikiza wewe it is not over hata wewe nakwambia wewe mwanamke it is not over reke nyone gĩkeno kĩrĩa mũgũkorwo nakĩo nyũmba ĩno I am waiting to see happiness ile gũkorwo Rĩu wewe ukiro. Nyamaza. Ndagikwira atĩrĩ, geta gũtakido. haire tu ni ukohorwo Let me see the kind of happiness. Kuma wewe ukonia taya. Kundu kurutukania. kwera kaire tu kweyonora idairu kwinake ani muri tu shatu na kila mtu mahitani no to do tutichokana leo ni horo wawe kata riu ni wekagure wohere mundu waku We. niehetie Ũhoro wa kuohera. Ndĩrenda mĩeri ta ĩyo kana ĩyo ndĩcirikana ndĩramũbatara. kumubatara ni ukumubatara tondu ciana Nyina irimu. cianyu ri no nginya ikure na ina irimu aciari. rĩu Ngoro yake ĩtirĩ gũkũ rĩngĩ. Ĩrĩ mũno. His heart is ni gwa ithe wa in Jesus. irimu ni nawe ni uragikira muno Pasta mwaja niĩ ndiũĩ atĩ ingiuga no njugire no matetha marume matu matereta marume okay inokuoya ikaya nĩ kũrekerwo kana rĩu ũhoro wa kũrekerwo ndeto rĩu rũrĩa nĩ wohĩtĩirie mũno mũtumia waku ona
ko na maundu maingi ona riu ako uhoro wa kurekerwo kana gukiuga kurekerwo ri ni mutumia uri ona uhoro mwire tunake ri already muno kwa ndukamureka tondu nake maheni macio wa muheni ni ukamwoya ndiwe no nake no ahitirie reke tugi uguo no riu kiko kianyu ni kio very important. Mwabe murekanire na timurekanire wabe umure akurekere you know omwire mahitia maku no mwire ni wonete mahitia maku no maundu ma mundu gwitwo sijui ona ndira mbere ya kwelewa ni ate tondu ndiwe tondu gutiwa ndiragituraga njue ati uguo ni gukana no thikiriria auga materetha ni ma mundu rume nona kuguteretha kuri tigwetikagira guteretha gaiti yothe aire tumari koingi ana kwira gwaterere the beautiful ones are not yet Asha. Ona de kira kitu pastor you understand. Take to understand. You can only imagine. Don't get understand you do taratia. Time is ahira. Akajulia kiulia. Kagore. Atimenya togota gonya uje togota nyina irimu. We hawa kinyeta ni hete irio no kiuria kwa negeke. Tondu ni ugukire wakora ugo kuhana ri. Riu ri kumara ushine ri nona teturia we aciati dando ari. No ru tondu no hakinya muico na muyitu ni athire. Ni hakwa igiugo. Mwetikire kurora kiko hiki kyanyu. Ni gwekete ugu let bygones be bygones.